na wasihi sana. Arutwo ngiri ikumi kuma gicigo-ini kia ubunge kia Limuru a cukuru cia secondary cukuru cia guthomithia kothi cia moko na university nio magairwo kigina gia ciringi milioni mirongo iri na ithano niothe ni tumahete milioni 35 iria twathi tugiciikiraga o uria mbeca ciroka cingirite nacio universities na tertiary colleges nacio tumahete milioni 15 koguo ciothe mbeca tukirikia process ino yothe tukorwo tuhete andu milioni 50 cia bursaries ciothe mitaratara ya ugai wa kigina giki ikigarurirwo niguo aciari na arutwo matikaherithike kuoya fomu cia bursary na gucokia ceki cia kigina kiria mahetwo gutwara macukuru-ini runengeranite ceki ciao thiini wa mathukuru koguo aya no guka kuhitinete ati ceki ciao ni ciathi mathukuru imarema marima matura-ini no mundu wothe uhetwo ceki ya thukuru ya kuraya muciari ndegucoka ahuthire tigiti na muthenya wake wa gutwara cikio kuringana na mubunge wa Limuru injinia Kiragucege kigina giki gitiraigana mabataro maria mari matura-ini ati ithui ni tukumikira thiini wa katiba niguo tigaga kwirwo ati ti constitution na ni tondu wa riri ciana cia andu aria matari na hinya no mwaka tucivoka tondu tungiakorwo andu acio matari na hinya thiini wa bururi uyu bururi uyu gutiri hindi ukagia na thayu no riu ni turenda atiriri mbeca ici nocio no ciongererwo cikorwo ci nyingaingi tondu andu no guthi marathi makiingiha aciari aria arutwo ao magairwo kigina giki magikenera kuhurwo njeki na makigia na mwihoko wa ati thirikari ni igukinyaniria mugaruruku ma mutaratara wa githomo gia CBC niguo kuria kuri na gatithio kurungiririo maru ciana cito ni iguthie cukuru ni iguthie na mbere atacokia ngatho ni tondu wa ciana iria cito iri kunene ati ni gutirarwo kabira kana kwa irathomera na ni ciothe ni kuheo bursary na twacokia ngatho nĩ tondũ tithuĩ tũrĩtwaraga irĩtwagĩrwo nginya cukuru ũgĩtanywo atĩ mũthia-inĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩothe gĩgĩthiĩ na mbere kũrekererio angĩ makĩria no megũkorwo magĩteithĩka hamwe na kũmũrĩka mathĩna na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa junior secondary thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ mũna Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.